Thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032 nĩ thiĩte na mbere gũkinyũkio o kahora, muoroto ũrĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ta wagi wa mbura o ũndũ ũmwe na gũcokereria riri wa bũrũri. Thirikari ĩrorereirie kĩoneki gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi anyitanĩire na aikari a Kikuyu kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nyongara. Augĩte ena itanya rĩa kũnyitanĩra na andũ ethĩ harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ nĩ yakinyanĩra kũringana na kĩoneki gĩa thirikari. We will continue to plant, and we know that we are among the people who want to start work for the biodiversity corridor from the water towers going all the way to the coast. This is one of the things that our programs wants to do. Nakuo irĩma-inĩ cia Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩũngũrwa ya mĩtĩ 3,000 nĩ handĩtwo kuo nĩ aikari magĩtongorio nĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Justin Muturi, ũrĩa ugĩte thirikari ĩrĩ na mũtaratara ũrĩa ĩrĩrũmagĩrĩra o mweri harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yaramatwo na kũmenyererwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ĩkũre wega. We intend, because the area we have is quite big, we intend to come back here next month. And for our office, since we've been allocated the second Monday of every month, the country can expect to see more and more of us ensuring that the trees that we are planting grow and become part of our forest cover. Kaunti ya Marsabit onayo ndĩtigĩtwo na thutha harĩ ũhandi wa mĩtĩ, mĩhang'o ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo nĩ kũhamũrithia andũ arĩa megwatĩire tĩri kana magaka mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Kuna watu wengine vile vile hata hapa Marsabit ambao wameingia katika misitu ya serikali. And I want to make it clear that all those who have encroached on forest land, government forest land, they must leave immediately. We are going to reclaim all our forest reserves as we increase the size of our forests. And therefore, any person who is living in government forest must start living. Maya mothe matanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wehitha kĩruru-inĩ kĩa ũgemu wa mĩtĩ mĩaka-inĩ yũkĩte. Wa Jerometa Al-Hakim, Inoro TV.